Muthia ngarari iria ikoretwo igomeire mibango ya ithurano cia atongoria a matinga ma macani maria mari rungu rwa KTDA ni ciethairwo kihonia na minista wa urimi Mithika Linturi akanirira muthenya wa ithurano ici. Ndumiriri-ini yake thutha wa giikaro kia Jumatano tariki 5 kiria kigiritanĩtie ministry ya urimi, ministry ya ugitiri wa thiini IEBC, bodi ya CHAI niyo TBK na KTDA, Linturi augite kurumirira watho wa igoti uria warutirwo tariki 11 mweri wa kana ithurano cia matinga mothe 54 igatabanio tariki 28 mweri uyu turi. No kuiguanĩirwo ati mutaratara wa ithurano uria bodi ya CHAI irarutite ni ugwikwo mogaruruku niguo utwarane na mawatho ma oro itinga uhoro-ini wigie githomo kiria muhuraniri abatie gukorwo nakio na muigana wa kilo cia macani iria endagia. Giikaro giki gia kwarĩrĩria ngarari cia ithurano no kuiguanĩirwo ati mitaratara ya ithurano ni igucenjio niguo gutigira IEBC wira wa kurũmbũyania na mateta o mothe mangiumira. IEBC ibatie kugia na ngirimiti na itinga ya kuiguana na makinyanire ithurano ici cia arugamiriri na njira ya kihoto na waragania. Undu ungi wiguanirwo ni ati maratathi ma kura no nginya magakorwo mari na mbica cia ahuraniri. Notithi ya kwanirira mieke ya arugamiriri aya ithei onayo ni gucenjio niguo yuge iturwa ici igakorwo iri utheri gukinya mucemanio-ini ucio ungi wa mwaka. No kuiguanĩirwo ati anyititemi othe marore mawatho ma ithurano niguo kuhotithia IEBC gukinyaniria ithurano ici na njira igwete. Mwerekera uyu mweru wa ithurano cia macani urumbuitie mateta maria makoretwo ho megie bodi ya CHAI gutuika niyo ikurugamirira ithurano ici, wira uria riu uigitwo moko-ini ma IEBC. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.